Thengiũ mũno Kate Muthoni ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na haha nĩ kĩgomano kĩa mũingĩ kana maabitha a thirikari kĩgiĩ tabarĩra ya gũteithĩrĩria kana ya kũhũra njeki andũ ethĩ ĩtagwo Nyota. Na nĩgetha tũmĩtaũkwo wega rĩ, nduke tũnyitane na mwandĩki mũkaru wa barabara ũrĩa wĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ marĩ na mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ na kaunti commissioner wa kaunti ya Nyandarua. Twambe tũnyitane na mwandĩki mũkaru Joseph Bogwa. Hihi andũ aingĩ matirataũkwo wega Nyota nĩ kuuga atĩ? Thengiũ mũno engineer Bogwa PS wa barabara. No wega ukigweta still giumite kaunti ino ya Nyandarua. Nyota ni National Youth Opportunity Towards Advancement Project. Thenya wa muthi ni munene muno kuri bururi witu tondu ni haria roll out mweke wa andu ethi aria me gatagati ka miaka 17 18 nginya miaka 29 na aria mena wathe wa mĩĩrĩ nginya miaka 35. Na nigetha marikia kwiyandikithia ni megucoka mekithio aptitude test iria ikumateithia kumenyeka ni aria mekuhota gukorwo na mweke mwega wa kuruta biashara. Mheshimiwa ndanaigua andũ aingĩ magĩũka wabici gwaku kũria mawĩra. Hihi gaka nĩ kanya kega ga kuoya mweke ũcio wa gwetha kũhũrwo njeki? No njuge nĩ gĩkeno kĩnene mũno kuona atĩ thirikari itũ nĩ cirĩtie andũ anini ta gũkũ gwitũ Nyandarua. Ũhoro wa unemployment nĩ ũndũ ũtũthumbũrĩte na njĩra nene mũno, na rĩu rĩrĩ nĩrĩo ihinda tũraheo andũ anini makaheo mĩeke ya gwĩteithia. Ũguo nĩ kamweke kega ka ciana citũ cia Nyandarua, youth itũ ya Nyandarua kumĩra meyandĩkithie. Nĩ mekũheo ngiri 50 ya kwambĩrĩria biashara, na nĩ tuona ono umuthi nĩ twina a good success story haha. Mwanake ohetwo mbeca agacoka akaheo rĩngĩ na agateithĩka akahota kũgũra macini cia kwaria cia PA system na nĩ ahotaga kũhe andũ arĩa mena functions gũkũ Olkarau. Thengiũ mũno ndona deputy governor wa kaunti ya Nyandarua hihi ngũnyitio ũgeni gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Hihi ta kaunti mũranyitanĩra atĩ na thirikari nene gũteithĩrĩria andũ ethĩ? Wa mbere njĩtagwo Mathara wa Mwangi ta mũnyinyi wa gavana Nyandarua County. Njuge niĩ ngomba kũnyitanĩra na national government ukorwo ni marehete horo wa muradi uyu guku na ira roll out bururi wothe mugima. Tuge ni mweke mwega muno makiria ithuĩ ta thirikari ya guku county government kunyitanĩra na thirikari nene tondu ni mwana mawira ni magite ciana-inĩ citũ na ni ciana ni kugena kamweke ga kwĩnyitĩra kwĩyandĩkithia na mahote kũgĩa na mbeca cia kũruta mawĩra marĩa mangĩkorwo makĩona mamagĩrĩire. Ũguo ni muradi tũranyitanĩra naguo ithuĩ by the way Nyandarua County twina investment program kugerera ruhonge rwitũ rwa ũhũri wa biashara Nyandarua. Tuna kaundu tungihota kunyitana na ciana icio citũ kumongerera haria mangihata nigetha mahote gukorwo magitherema mibango-inĩ yao ya kibiashara. Thengiũ mũno ngũhea tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mahinda toguo wakĩigua nĩ atĩ ĩno nĩ tabarĩra ĩũkĩte gũteithĩrĩria kana kũhũra njeki andũ ethĩ maingĩ na makĩria arĩa mena tũbiacara twao magokĩrio nĩgetha makahota gũtwarithia na mbere mũtũrĩre wao wa o mũthenya. Na tondũ ĩno nĩ tabarĩra ĩrathiĩ na mbere matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ tabarĩra tũgũkorwo tũkĩharĩria na warie thĩinĩ wa mohoro marĩa maitũ megũkorwo makĩrũmĩrĩra hau thutha. Na kuma gũkũ taũni ya Olkarau handũ-inĩ ha Inooro TV gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.